Kamuingi keragwo koyaga ndiri ino niyo thimu ire tongoretie unyitaniri uri uratumire ndaraca ino yakwo ringi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iraheanire itinga ruhonge rwa macani rwa KTDA ruraheana karabati ya gutwara mai naguo muingi urerutira guteithiriria guthondeka ndaraca ino. Kiria gitumite unyitaniri uyu ugie maciaro ma naihenya ni gukorwo wonjoria wa iria macani na urimi wa makorobia ni urugamitio ni guthuka kwa ndaraca ino. Mwena uyu wa Kithiru, Gitondo, Karima kwina buying center te ithano inawa out of kenda iria in my electoral area. Naigua majority ni ciana guku koguo nicio irutaga cai uria mwingi muno na ria tuthukiirwo ni ndaraca ino twina ugwati mwingi. Ni turarigagwo ni kuria tucoka kugerera tugithie thoko tukarigwo kana ka turiruta ka turithiurukaga kana ka tuririga na maguru ruwi no muthenya umuthi ndaigwa gukena. MCA wa itura riri augite akoretwo agikaya kuma riria mbura yanjirie kuura na muthia makaya make ni metikitwo ni thirikari na muingi. Tonde barabara ino yathuka na kiganda kimwe kiaba ngari irafocwo kuthiururuka ikathiururuka kindu kilomita 5 nigetha yukioba koguo murimi wa manjani ni aracokerwa ngarama. Muingi wa Kabare Kirinyaga ugicokia ngatho kaunti-ini ingi andu matirakoma magitigira matuika na angi guthamio micini yao ni mbura nene iria ikoretwo ikiura na iria ruhonge rwa riera rugite ni guthii na mbere na kuura uguo kuria muingi uikare na wihuge. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Muchoki.